Nakano kautuo Ururumo wa mihombo yaku Tomagamae meo behifa Ishoka nasio Darasiaku Nesiaku gano na inyawasio Gano ikagano Iheo sigoro sigatu gano No dire taiku reboru isama No kere teroro wade kerire Moro wage kwa tweke gogona Ndogeiganira mawiko-ine maito ndogeiganira Ngai wewe munene iguru ria nene wewe munene iguru ria mawiko wewe munene iguru ria ciugo wewe munene we munene ogwo niguo tarie ndongicenjio ni mundu kindu kana undu we ndutuagwo Ngai ni ithue we Ngai wewe ikaritio rio wiki ritwa riaku rirogathwo ritwa riaku rirwambarara ritwa riaku rirotũgĩra ritwa riaku riture rinenehete ritwa riaku riromenyeka makiria na makiria kuona twanaigua kuona nitũiguĩte na no twĩrĩgĩrĩire kũigua ũhoro wa hinya na maũnene maku nikĩo nĩtwagũcokeria ngatho nĩtwakwambararia tukiuga atĩ we nĩwe Ngai witũ we nĩwe hinya witũ ũhotani umanaga na kũrĩ we gũtorania kumanaga na kũrĩ we hĩndĩ ĩrĩa hakinya mũico ũkoragwo ũrĩ kĩambĩrĩria kĩa ũndũ we nĩwe Ngai ũgũtũũra ũrĩ Ngai tene na tene tũrĩ akenu nĩwe tũrĩ akenu nĩ mawĩko maku matha tũrĩ akenu nĩ ũrĩa wĩkagĩra arĩa makwĩhokaga tũrĩ akenu nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku tũrĩ akenu nĩ tondũ nĩ ũtwĩciragia na meciria marĩ tũrĩ akenu nĩ tondũ guoko gwaku kwa ũhotani nĩ tondũ we nĩwe Ngai wonanagia ũhoro wa guoko gwaku ũrĩa kũngĩruta wĩra tũrĩ akenu nĩ tondũ nĩ ũheanaga anja harĩa hatarĩ anja tũrĩ akenu nĩ tondũ we nĩ ũheanaga kĩĩrĩgĩrĩro harĩa hatarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro kiugo gĩaku kĩratwĩra atĩrĩrĩ Ngai atĩ we nĩwe ũtharaga arĩa thĩnie ũkamenda ũkamatũgĩria ũkamatũma matuĩke a kwendeka nĩwe na ũgatũma meigwatĩre kiugo gĩaku kiugaga atĩrĩrĩ Ngai atĩ we nĩwe wakagia tawa kiugo gĩaku kiugaga atĩrĩrĩ atĩ we nĩwe ũtũragĩria mũndũ kiugo gĩaku kiugaga atĩrĩrĩ atĩ we nĩwe ũtũmaga mũndũ eigwatĩre
twĩgwatĩre na kũrĩ ũguo Ngai rĩ nĩtũkũgatha rĩtwa rĩaku nĩtũgũkwambararia nĩtũgũkwĩnyihĩria mũno nĩ wega Ngai nĩ ũrĩa ũtuĩkĩte harĩ ithuĩ nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa gũtuĩka ũguo tuĩkĩte ngoro-inĩ citũ nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa kĩheo kĩa ũhonokio ro ũguo tũhũ nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa gũtwenda ro ũguo tũhũ nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku nĩ twakwĩnyihĩria gwata ihinda rĩa gũtũharĩrĩria kiugo gĩaku ihinda-inĩ ta rĩrĩ ũhoro wa kuora metha nĩgetha andũ aku merĩre na menyuĩre rĩ no ũhoro wa gũgũtĩa mũno no ũhoro ũngĩtũma tũkwambararia mũno tũkwĩnyihĩrie mũno nĩ tondũ we nĩwe wethagĩra andũ kanya gaka marĩ o mĩhang'o-inĩ yao ya oro mũthenya marĩ o mĩkĩre-inĩ yao ya wĩra ya oro mũthenya ũkamethera kanya Ngai maigue kiugo gĩaku mathikĩrĩrie ũrĩa we wendete arĩa morĩtwo nĩ hinya mahe hinya arĩa matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro mahe kĩĩrĩgĩrĩro na nĩkĩo nĩtweneana na kũrĩ we warĩte metha ĩno nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku Ngai kuona nĩ wonete ngoro citũ kuona ũcithuthuragia na ũgacimenya wega ũmenyaga tũgĩũkĩra ũkamenya tũgĩikara thĩ Ngai ũmenyaga itaranio citũ ũrĩa ũkũraya ũmenyaga tũgĩthugunda gwĩka wega ona kũmenya tũgĩthugunda gwĩka ũru kũrĩ ũguo ndagĩka-inĩ ĩno rĩ nĩ ũtwetheire kanya tũngĩigua kiugo gĩaku na nĩkĩo nĩtweneana moko-inĩ maku marĩa marĩ tha tweneana matũ maitũ guoko-inĩ gwaku ngoro citũ guoko-inĩ gwaku nĩ tondũ nĩ ũĩ kĩrĩa inyoteire Mwathani ciĩtĩkĩra gũcinyotora kĩrĩa ihũtĩire Ngai ĩtĩkĩra gũcihonia nĩ tondũ wa wĩhokeku waku ũrĩa ũrĩ wa magegania moko-inĩ maku ndio kĩndũ kĩngĩhũthĩka Ngai na ti tondũ wa kwagĩrĩra mũno kana gũthinga mũno ona ti tondũ wa maũndũ marĩa wathanĩte hingĩtie na kinyi ĩndĩ nguga ta Paũlũ no kwĩrutanĩria ndĩrerutanĩria nduĩke wa gwĩtwo mwĩgwatĩri kana nduĩke wa gwĩtwo mũhotani thĩinĩ waku Kristo kũrĩ ũguo Ngai rĩ ndagĩkũhoya atĩrĩrĩ wĩtĩkĩre tu nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku kũhũthĩra nĩ ũndũ wa ngoro ĩno hũtu kũhũthĩra nĩ ũndũ wa ngoro ĩno nyotu kũhũthĩra nĩ tondũ ũyũ ũrĩtwo nĩ hinya Ngai ũmũhe hinya Mwathani nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Mwathani maya ũngĩka rĩ kũgĩa na mũndũ ũkũrũgama rĩngĩ rĩ kũgĩa na mũndũ ũkwĩgwatĩra rĩngĩ rĩ ndĩ ndahoya ũndũ ũyũ ũmwe tu atĩ ũgũcio gũcokerere we wiki ũtũũre ũteũgĩrĩte tene na tene ngoro-inĩ cia andũ aku wata ngoro-inĩ yakwa kĩamũkĩra ngumo na ũgũci nĩ ũndũ ũrĩ mũthingu na wĩ mwĩhokeku mahinda marĩ mothe onania hinya waku igũrũ rĩa andũ aku onania wĩhokeku waku igũrũ rĩa andũ aku nĩ tondũ wĩ Ngai wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku tene na tene ũgũtũũra ũrĩ Ngai ngoro-inĩ citũ twahoya maya manini twĩtĩkĩtie Ngai witũ nĩ ũtũiguaga twĩtĩkĩtie Ngai witũ nĩ ũtwendete twĩtĩkĩtie Ngai witũ wĩ hamwe na ithuĩ na nĩ ũndũ wa kwenda gwaku na kwa mũrũguo Jesũ Kristo twahoya na tũcokia ngatho amen and amen amen and amen Mwathani agocwo Mwathani agocwo nĩ ndakũnyita ũgeni we ũrenjĩrorera we ũrathikĩrĩria we ũranjĩrorera we ũrathikĩrĩria nĩ ndakũnyita ũgeni kanya-inĩ gaka gatũrĩanĩre kiugo gĩkĩ twarie kiugo gĩkĩ tũrĩ hamwe tũrutwo nĩkĩo ũrĩa Ngai endete tũigue tũtuĩke a kũrĩithio nĩkĩo nĩ tondũ wa wĩhokeku waku ĩta ũcio ũngĩ tagi ũcio ũngĩ nĩgetha oke twĩrorere hamwe twarie kiugo tũrĩ hamwe tũrĩithio tũrĩ hamwe onawe ũkĩrĩithio na niĩ ndĩithĩrio ho nĩ tondũ ona niĩ nĩ njetereire kũigua ũrĩa Ngai arenda kwaranĩria na niĩ nakĩo kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩ heading producer wakwa kũnjũragia heading nĩ ĩrĩkũ na reke njarie kiugo gĩkĩ ihinda-inĩ rĩrĩ kwĩna kĩmudi kĩrĩa kĩrĩ kuo nĩ tondũ nĩ kĩmudi-inĩ gĩa celebration and on the other hand kwĩna andũ maraigua mahinyĩrĩrĩkĩte ngoro nĩ tondũ kwĩna o matara celebrate reke njarie kiugo gĩkĩ ihinda-inĩ rĩrĩ njarie njuge atĩrĩrĩ atĩ na hĩndĩ ĩrĩa mũico waku wakinya
muico-inĩ waku at your end. Nĩ atĩa Judy ũrenda gũtwĩra ũrĩrĩ tũgĩ-celebrate nini nĩ ikeno nĩ atĩa Judy ũrenda gũtwĩra mũico-inĩ waku mũico-inĩ waku ndĩrenda kwĩra mũndũ mũico-inĩ wake ndĩrenda kwĩra mũndũ atĩa mũico-inĩ wake nĩ tondũ nĩ kũrĩ na mũndũ wagĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ na nĩ kũrĩ na mũndũ waigua ta kinya mũico wake nĩ tondũ nĩ kũrĩ na mũndũ ndĩigua ta areyĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ athira no nĩ ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ mũico-inĩ waku rĩ nĩ atĩa gũthiaga mũico-inĩ waku at your end. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrathoma kiugo kuma thĩinĩ wa kĩambĩrĩria Genesis 16 kuma mũhari wa 6 tũkũhutia hau tũcoke tũthiĩ ningĩ nĩ tũgũthiĩ hangĩ no na githĩ tũtirĩ hamwe tũgũthiĩ na mbere tũthomete tũrĩ hamwe no tũkwambĩrĩria na Genesis 16 verse 6 eke twambĩrĩria hau no nĩ tũgũthoma verse ingĩ cigana ũna nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai witũ arenda gũtwĩra atĩrĩrĩ mũndũ akinya mũico rĩ kana gwakinya ũrĩa gwakinya rĩ gũthiaga atĩa nĩ atĩa andũ magĩrĩirwo gũikara nĩkĩ gĩekĩka nĩ atĩa gũgwĩkĩka nĩ atĩa gũgũikara nĩ atĩa gũgũikara tũcoke o tũrĩ oho rĩ nĩ tũkwĩmenya nĩ tũgũkorwo na ũhoro wa gũbundithia ũhoro wa kwĩmenya na ũhoro wa gũbundithia ũhoro wa ũrĩa tũngĩhota kũmenyerera na gũbacĩrĩra maũndũ marĩa Ngai ekĩra moko-inĩ maitũ kũrĩ ũguo rĩ eke Genesis 16 kwambĩrĩria mũhari wa 6 no tũtathomete tondũ he mũndũ ũretha kĩrĩkanĩro he mũndũ ũrahingũria thimũ yake he mũndũ ũrarigwo rĩu ate he mũndũ ũreta ũrĩa ũngĩ rĩu rĩ reke nyambĩrĩrie kuga atĩrĩrĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Judy Joe ndĩ mũhonoku Jesu Kristo na niĩ tũrĩ ndũgũ we niwe wonire kũrĩa ndarĩ makĩona nĩ kwagĩrĩire andue o ũmwe wa ũthamaki ũyũ wake ngĩmumbũra arĩ Kristo mũhonokia agĩkĩhonokia na nĩ tũtwaranĩte nake gathabarĩ na gathabarĩ kau nĩ njiguĩte karĩ kega na nĩ tondũ wa gũcamĩrwo nĩ wega ũcio rĩ kũrĩ o hau rĩ ngakĩigua atĩrĩrĩ we nĩkĩ ũreka na hau nja ngamenya nawe nĩ ngũgwĩta nĩ tondũ mũndũ wĩna wenderi wega wa mũndũ ũrĩa ũngĩ athiaga agacamĩrwo nĩ wega handũ agathiĩ akera mũndũ ũngĩ ũkana haha na haha nĩ hega rĩu kũrĩ ũguo ndĩ haha nĩgetha ngũiguithie atĩ gũkũ gwa Kristo gũkũ kwa ũthamaki wa Ngai nĩ kwega nĩ kũrĩ mũcamo mwega nĩ kũrĩ gũkinyanĩra gũkũ nĩkuo andũ matuagwo arĩa athaka mũno gũkũ nĩkuo gũtuagwo andũ arĩa itonga mũno nĩ tondũ gwa Kristo Jesu gũtirĩ kĩndũ kwagaga ũkakuo ndiĩ nĩkĩ wetereire ndenda tũthome thĩinĩ wa Genesis na njokerie ngatho eroreri akwa nĩ ngoretwo na supporters cia mĩthemba yothe na ngwĩraga ona kũview ona gwĩta mũndũ ũcio ũngĩ ũrĩ na hau oke mwĩrorere hamwe ona kwaranĩria na mũndũ mwĩre he kĩhunjio ndĩraiguire ũka ũthiĩ ũkĩrorere ona view ĩyo ĩmwe yaku ũkaga gwa barothi wa thayũ ũka view nĩ ndacokia ngatho ĩyo no support njiganu kũrĩ mũndũ ũngĩ ũnyandĩkagĩra ka message kanjĩra no one encourage Ngai akũrathime oneyo nĩ support kũrĩ mũndũ ũhũragĩra thimũ akanjĩra ndĩrenda kũhonoka ta menyo neyo no support nĩkĩ nĩ tondũ nĩ waigua wega wa kiugo kĩrĩa ndaria na wona nĩ kwagĩrĩire ũkĩo tũjoini ũthamaki-inĩ ũyũ wa matu-inĩ koguo neyo rĩ niĩ ona ndiũĩ kĩu ingĩgĩta no nĩ ũndũ wa gĩko kĩu Ngai akũrathime kũrĩ nangĩ ningĩ mathiaga matũtarĩte o mdogo rĩu he hĩndĩ ndĩrathomaga ngaigua nĩ ndĩrasta gĩkũyũ mũno ngasta nini ngathiĩ ngaremwo nĩ ciugo ingĩ nditũ nginya he mũndũ ũra-requestire Judy Joe nĩ etherwo mũndũ ũrĩ mũthomagĩra na arakinya handũ ndĩrera producer wakwa akahakinyĩra handũ nĩ tũrĩteithanagia na kũrĩ ũguo rĩ na githĩ to wega nĩ ũndũ wa wagĩrĩru kiugo kiugaga atĩrĩrĩ atĩ mwĩrĩ wa Kristo tũwakaga na mĩthemba yothe yani twakaga na njĩra nyingĩ twakaga na njĩra nyingĩ kũrĩ ũkũrathimwo na ũnabii kũrĩ ũkũrathimwo na kũhoyagĩra arĩa angĩ nake mwĩrĩ wa Kristo rĩ angĩgĩkorwo nĩ hakinya nĩ haritũha nĩ ũrathoma ũkaigua nĩ ũstire nini na he mũndũ werutĩra uga atĩ nĩ ndĩgũteithagĩrĩria gũthoma kũrĩ ũguo rĩ ona hau akĩrĩ hega akĩrĩ mwĩrĩ wa Kristo tũracokanĩrĩra na nĩtuĩke a gũkinyanĩra kũna amen
haya ni ndiyo kana ni wihariirie nigetha tuthome kiambiriria 16 reke tuhathome tu na ndiyo kana producer wakwa ni hariirie gukorwa githoma nake haya nowe tani athome tumuigue tuone kana ni akuiguika muhari 6 irauga atia nowe Aburahamu akira Sarai atiri akimwira atia kione muiretu ucio waku ari o moko-ini maku niguo kimwikeu o tore okuona kwagirire nake Sarai agitikira kumunyararia kumunyarira agitika kumunyarira ha taigwei agitika kumunyarira muno nake akiurira kuma hari we na riri malaika wa Jehova akimukora handu hatherukaga mai akimukora handu hatherukaga mai weru-ini niguo itherukiro o riria njira ya guthie Shuri mwari wa 8 asa tigana naguo tabikiriria ni njui no urigo Judy John ki urenda gutwira ni atia ni kwambia na nako turaria uhoro wa muiritu wa wira uria wandikitwo ni Sarai ari niwe hindi wetagwo Sarai niki ni tondu ndagaruriirwo ritwa kerwo Sara akerwo uhoro wa Sara ni tondu ario miarie gucoka aririo no tutire na bata na ritwa Sarai tutire na bata na maundu mau mangi ndirenda twarie uhoro wa muiritu uyu wa wira ugwitwo Hagai muiritu uyu wa wira ugwitwo Hagai ri ni ari na karugano gake na maita maria maingi ni nyendete kuga reke tuthome karugano kau koguo no muthi na karugano gako ka muthenya wa umuthi tathikiriria muiritu uyu etagwo Hagai muiritu uyu ni uria wandikitwo ni Sara arafu riu ningi gugikinya Sara akiona matuko macio ta maikara atagite mwana akiaria na muthuriwe nini akimwira ihi ni kwagiriire o kaundu kau gagikikire koguo mahinda-ini maya ri Hagai ari na ihu haha niho riu nyambe nguruta nako ni nako wambiriria nako haha Hagai ari na ihu na ni hakinya handu macokanirie Sarai na Ibrahimu macokane hindi wetagwo Abrahimu kindu ta kiu uguo horera ni nguthoma ringi macokaniria ri amwira muiritu uyu riu ari moko-ini maku agia moko-ini ma Sara ri koguo riu maundu maya nimo mekikire hindi iria riu Hagari nena ihu atitikite ihu riake hindi mariu maundu maya nimo mekikire akinyarirwo muno ana akiherithika muiritu ucio akiumagara agithie na gacira ndenda riu mwerekeri wakwa ri kana producer wakwa ri athomere gwa thiri atia agithie Shuri 8 kauga atia agiki na utuhe ka volume kanini agikimuria atiri twi hamwe ni urire nyanya mwari we nyanya muraika ni amumirira agithie Shuri agikimuria atiriri we Hagari ndungata ya Sarai umako na wathie ku nake akiuga atiriri ni kura njurite ngoima gwi Sarai mutumia uria ndungatagira nake muraika ucio wa Jehova agikimwira atiriri coka kwi mutumia ucio utungatagira umwe nyiherie ningi muraika ucio wa Jehova akimwira atiriri ninguthe twi hamwe mwerekeri wakwa ninguthe geria mbeu yaku muno ningumiongerera niguthegeria mbeu yaku muno nayo ndiga tarika ni undu wa uria ingihite ndenda tukinyie hau nigetha mwerekeri wakwa ri athiage kiambiriria 21 muhari wa 12 tarora kairetu gaka
gegwĩtwo Hagari nĩ kamũruti ka wĩra, na kairĩtu gaka nĩ gakinya handũ nĩ kagĩa ihu. Kairĩtu gaka nĩ hakinya handũ Ibrahimu nĩ mambia gũcokania na Sara, na tondũ nĩ mambia gũcokanĩria, koguo kairĩtu gaka nĩ ganeanwo moko-inĩ ma Sarai. Ndĩrenda kwarĩria mũndũ, ndĩrenda kwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ no nginya gũkorwo hena andũ igana ndĩrenda kwarĩria, no nginya hakorwo hena andũ aigana na ndĩrenda kwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ndĩrenda kwarĩria Hagari. We arĩu nĩwe Hagari wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twambe tũrore history nini igũrũ rĩkoniĩ Hagari, ona korwo twaga gũkorwo tũkĩheana ũrĩa Ajeri ekonainie na Hagari ũrĩa yagĩrĩire rĩ, o mũndũ nĩoĩ ũhoro wa Hagari ũrĩa ũtariĩ, atĩ Hagari arĩ mũruti wa wĩra wa Sara. Gũgĩkinyĩrĩra handũ Sara akĩona matukũ ta mathiathia, na akĩona nĩ kwagĩrĩire mũrũme akome na mũirĩtu wa wĩra. Koguo reke nyambe nĩ pũzĩre hau, nyambe njugie atĩrĩrĩ, ndĩrenda kwarĩria mũndũ wĩ kũndũ kũrĩa arĩ na gũtiagĩrĩire gũkorwo arĩ kũu. Nĩ by mistake kana nĩ gwĩkora wĩkorire ũrĩ harĩa hatagĩrĩire, ũgĩkora wĩ kũrĩa ũrĩ. Nĩ tondũ nĩ tũrĩ na andũ aingĩ bũrũri-inĩ ũrĩa tũrĩ, kũrĩa tũraikara, maũndũ-inĩ marĩa tũreka, ũgĩkora ũreka ona ũndũ ũrĩa ũtagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩka. Amen. Nĩ ndĩraria na mũndũ hihi ugakora rĩngĩ kwĩna kĩhiko mũndũ arĩ nĩ gwathire ũrĩa gũthire, ũgĩkora nĩ wagĩa ihu, ũgĩkora kũndũ kũu, na rĩngĩ kũndũ kũu ti kuo kwagĩrĩire gũkorwo rĩ. Ndĩrenda kũhe mũndũ hinya mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩ mũndũ ũrĩ nginya bũrũri-inĩ ũrĩa agĩrĩire gũkorwo arĩ, bũrũri-inĩ ũrĩa atagĩrĩire gũkorwo arĩ, nĩ tondũ nĩekorire arĩ kuo, kana meciria-inĩ make rĩ, kana mĩonere-inĩ na mĩkĩre-inĩ ya maũndũ rĩ, akĩyeciria atĩrĩrĩ atĩ ũndũ ũyũ areka nĩguo wagĩrĩire, kana gũkĩgĩa na andũ igana ona monire eke twĩke mũndũ ũyũ nĩ tondũ ũndũ ũyũ nĩguo ũroneka ta kwagĩrĩire. Mũndũ ũcio hihi nĩ agĩrĩire gũkorwo akĩarĩrio, kana tũtigane nake athiĩ na mbere na kũrĩa thĩna, athiĩ na mbere na kũrwo nĩ hinya. Ndigwĩtĩkĩra mũndũ ũcio athiĩ na mbere na kũrwo nĩ hinya, nĩ tondũ kĩrĩkanĩro nĩ kĩranjĩra, na nĩ kũrĩa ndĩrathomire ndĩramaka mũno. Ndĩrakora atĩrĩrĩ, ndungata ĩno nokorwo yumanĩte na kũndũ gũtarĩ na igweta rĩega rĩ, ona kũngĩkorwo nyũmba-inĩ ya ndungata ya Ngai, kĩũndũ kĩrĩa gĩekĩka haha rĩ, nĩ kĩroneka kĩũndũ gĩtarĩ kĩrathime mbere-inĩ ya Ngai. No rĩrĩ, Ngai ndarĩkanĩtie nawe. Reke njarĩrie Hagari hau, njĩre Hagari atĩrĩrĩ, Ngai ndarĩkanĩtie nawe, ti kwenda ũrendaga, ndirarega. Hagari ona ti kwenda arendaga, nĩ gũtindĩkĩrĩrio arekora. Reke njarĩrie mũndũ ũcio arekorire, nĩ tondũ ndikuoya ihiga ndĩmũringe, ndikuoya ihiga ndĩmũhũre, ana kana ndĩmuonithie ũrĩa wĩkĩte gũtiagĩrĩire mũno, atĩ we wagĩrĩirwo gũgĩkua ũthire, nĩ tondũ nĩ ũrahĩtirie. Hagari ndwarahũke, thikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ Ngai nĩwe araranĩria nawe, arakwĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩndĩ na ũndũ ndĩnaguo, na hena ũndũ ndĩragwĩciria. Kairĩtu gaka ihu rĩkinyĩte kanua, nĩ inene biũ, na nĩma nĩ harakinyĩrĩra hakonekana egũkĩhĩa, nĩ ekũgĩa kĩhĩ, kuona mũraika wa Ngai nĩ aramumĩrĩra akamũria, njũria atĩrĩrĩ, mũirĩtu ũyũ na ndakĩagĩrĩire gũkorwo na ndakĩrĩ wa rũruka rũrĩa rwamũre, na ndakĩrĩ wa na ndakĩrĩ wa andũ acio athure rĩ, karũkũrĩkinyĩrĩra ndũmĩrĩri ya Ngai ĩmũkinyĩre. Hagari nĩ akinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri. Ndenda kwarĩria mũndũ ũkinyĩte handũ akeyona ndarĩ kĩenye, ona ndarĩ ũndũ ona ndarona ta twaranĩte na Ngai. Message yaku nĩ weno atĩrĩrĩ, atĩ Ngai waku nĩ tondũ wa wĩhokeku wake no oke akũriũkĩrie mwĩhoko. Kũrĩ ũguo rĩ, ndenda kuga atĩa, mũraika nĩ aumĩrĩra mũndũ ũronekana ona ndagĩrĩire gũkorwo akiumĩrĩrwo, gũkorwo akĩarĩrio ndũmĩrĩri njega. Haragĩkinya handũ nginya Ibrahimu agaikia moko, naikia moko mũneana moko-inĩ ma Sara. Sara nake akamunyarira mũno, itakĩrĩkana nyarira gwathire, no Ngai akĩarĩria Hagari akĩmwĩra ndirĩkanĩtie nawe, ona mbegũ ĩrĩa ĩ
kurathima ikaingihana ndiri handu igatuika ya gukundera. Amen, amen. Kenjaririe mundu ucio muthenya wa umuthi. Haya, ino no kiambiririe tuone kairetu gaka iherithia riria karaherithio ti huthu, na nie ndiramaka ni tondu nginya iherithia riri muiretu uyu atakiri na ritwa riega, atakiri kwao kwanza guku aria ekuo kiungombo, onawe kuu uri ukiri kuo ungombo-ini ona takirwo gukorwo ukiona wega, ona mehia maku magigwitikiritio nyarirwo no thire no ninwo. No muraika wa Ngai ni oka ariria kairetu gatari na kirigiriro na gatari na mwihoko ati no kume thiini wake no kume mbeu ingituika mbeu ya kurathimo. Kiambiririe 21 muhari wa 12 irauga atia? Nake Ngai agikira Ibrahimu atiriri, tutwarane nawe mwerekeri nigetha haria ngukwama othierererie. Ibrahimu, nake Ngai agikira Ibrahimu atiriri, tiga kuona undu ucio ta ungi kuguithia uru ni undu wa kihi kiu, ni tondu wa ngombo iyo yaku ya mundu wanja. Undu wothe uria urerwo ni Sara itikira kuigua mugambo wake, amu thiini wa Isaka niho mbeu iria iri tanagio nawe. Ona ningi atiri mundu atiriri muru wa mundu wanja ucio ngombo nigamu tuma atuike ruriri onake ni undu no mbeu yaku. Tathikiriria, Ngai niwe urariria Ibrahimu, na haha miario no arariria Ibrahimu ti miario mihuthu. Harakinya handu Ibrahimu akerwo muingate nio hetu mirigo twake, ni tondu ino tio mbeu iria ndaritie iguru rimikonie iguru riaku. Nie ndirenda twarie iguru rigie Isaka muno, reke twarie iguru rigie Hagari na mbegu ino akuite. Ni tondu Hagari guku ari aronekana te kundu kuria gutagiriire. Ni hakinya handu ni mwanake ni Hagari na muruwe ni maingatwo. Karugano gaka ni gathaka na karugano gaka ni kega, no riri kirikaniro kiranjira atiriri ati Hagari na muruwe ni tondu ndirenda guhathoma hothe. Gitumi niki? Ni tondu karugano gaka ni tukoi. Kirikaniro kiranjira atiriri ati Hagari na muruwe magikinya handu makiingatwo makiuma kundu kou. Mauma riria mambiriirie thabari na mambia guthiiri, mai ni makinyira handu magithira maria makuite. Mai makoragwo mesaini ya muoyo ati wina mai koguo muoyo waku ni ugukorwo riho. Kirikaniro kiratwira atiriri tondu ngithoma karugano kau kariho ri mai ni makinyire handu magithira, na tondu makinyire handu magithira ri kirikaniro kirauga atiriri ati Hagari akiiga mwana wake haraihu. Kirikaniro horo uyu ni tuiguite, no hena handu hangiri ndirathomire ndirona ndirahaiguite ati muraika ni ambite kumirira Hagari ria mbere akamwira mbeu ino ni ndathime. Ni njui atiriri ati muthenya wa umuthi ri tukoragwo tukiaririo muno uhoro wa githima kugia uhoro wa githima gukunuka weru-ini, no ni twambe turore atiriri ndungata iria ni kuritwo ni hinya. Tuikare turore atiriri ati onawe ni ukuritwo ni hinya, ati we niwe Hagari wa muthenya wa umuthi. Ni hari nondu mwega ungiaririo kana wagirirwo gugikua. Hagari ni mathie thabari na kahi gake, na hakinya handu ati muruwe ni akinya handu ni anyota na kuhiriria gukua, na Hagari ni iga muruwe haraihu indagake muone agikua. Na kirikaniro kirangenia ni kunjira atiriri ati Hagari akiiga mwana haraihu ndakamuone agikua. No kirikaniro ni kiraria gikaria mwihoko iguru rigie mundu urathira, gikaria mwihoko iguru rigie we urorwo ni hinya, gikaria mwihoko iguru rigie kawira karathiririra, gikaria
gũtũria mwĩhoko igũrũ rĩgiĩ we ũrona to tarĩ na kĩrĩgĩrĩro. Nĩ koguo reke twaranĩrie tũigua atĩrĩrĩ atĩ kana kĩthima kĩa maĩ nĩ kĩonekanire. Haya, mũraika wa Ngai, nake Ngai agĩkorwo aiguĩte mũkayo, kĩhĩ nĩ kĩarĩra, nake Ngai agĩkorwo aiguĩte mũkayo wa kĩhĩ kĩu, nake mũraika wa Ngai rĩu nĩ njũĩ mwerekeri wakwa nĩ ararigwo twĩ mũhari wa 17. Nĩ ndona ndora na ndakĩmenya nĩ arigwo twĩha. Nake Ngai agĩkorwo aiguĩte mũkayo wa kĩhĩ kĩu, nake mũraika wa Ngai agĩgĩtana arĩ igũrũ akĩũria Hagari atĩrĩrĩ, we nĩwe Hagari ũgĩtariĩ atĩa? Agĩkĩmũgeithia agĩkĩmwĩra tiga gwĩtigĩra, amu Ngai nĩ aiguĩte mũkayo wa kĩhĩ o hau kĩrĩ, akĩra ũkĩra ũtire kĩhĩ kĩu na igũrũ ũkĩnyitĩrĩre na moko, amu nĩ ngatũma gĩtuĩke rũrĩrĩ rũnene. Hagari nĩ acokererwo rĩa kerĩ, rũrĩrĩ rũnene. Nake Ngai akĩmũhingũra maitho agĩkĩona gĩthima kĩa maĩ. Tũkinyie hau. Ngai akĩmũhingũra maitho akĩona gĩthima kĩa maĩ. Kĩrĩkanĩro kĩranjĩra atĩa? Atĩ Ngai akĩhingũra Hagari maitho akĩona gĩthima kĩa maĩ. Kĩrĩkanĩro kĩranjĩra atĩa? Atĩ rũrĩrĩ rũrĩa rumĩte harĩ we, atĩ kĩhĩ kĩu nĩ ngatũma gĩtuĩke rũrĩrĩ rũnene. Kĩrĩkanĩro kĩranjĩra atĩa? Atĩ ũkĩra ũtire mwana waku anyue maĩ. Kĩrĩkanĩro kĩranjĩra atĩa? Gĩa na mwĩhoko Judy Joe, gĩa na mwĩhoko mũnjĩroreri. Nĩ tondũ wakĩ? Nĩ tondũ nĩ kũrĩ kũhingũrwo maitho. Ngetĩkania na kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ atĩrĩrĩ atĩ mũico-inĩ wakwa-rĩ, hĩndĩ ĩrĩa njigĩte maũndũ na ngamarekia thĩ-rĩ, mũico-inĩ wakwa-rĩ nĩho kĩambĩrĩria kĩa Ngai. Mũico-inĩ wakwa-rĩ nĩho kĩambĩrĩria kĩa Ngai. Mũtumia ũyũ-rĩ nĩekũigĩte mwana haraihu. Mũirĩtu ũyũ-rĩ nĩekũigĩte mwana haraihu. Mũnjarĩrie mũndũ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, nĩ ũrareketie nginya bamĩrĩ yaku, nĩ ũrareketie wĩra waku thĩ, nĩ ũrakinyĩte handũ ũkauga ciana ciaku rĩu nginyagia hau twakinyania niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ingĩmateithia. Nĩ ũrakinyĩte handũ ũkorwo nĩ hinya. No rĩrĩ ndĩrenda kwarĩria mũndũ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ona he mũndũ ũrerũgamĩtie na ndanathurwo, na nĩ hakinya handũ nĩ ekũiga ibarĩ ciake thĩ. No mũthenya wa ũmũthĩ njarĩrie ngoro ĩno ndĩmwĩre atĩrĩrĩ atĩ mũico-inĩ waku nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa Ngai. Mũico-inĩ waku nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa Ngai. Nĩ hakinyaga handũ mũndũ akanjĩra rĩu-rĩ kũringana na nginya thabarĩ yakwa ya kuma ndaciarwo. Mũndũ agetara akona kuma ndaciarwo ndũrĩte ngiĩtwo nĩ maya na maya. Kuma ndahikania ndũrĩte ngiĩtwo, nginya hagakinya handũ ũgacokanĩrĩrio ũkona atĩrĩrĩ ĩkarĩ kĩhiko karĩ mũtino, ĩkaĩ gũciarwo gwaku kwarĩ mũtino. Njarĩria mũndũ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ atĩ Hagari kũgĩa ihu rĩaku ti mũtino. Kairĩtu we ũragĩire ihu ti mũtino. Nĩ tondũ ti ihinda rĩa gũkinyĩrĩra handũ korwo nĩ hinya, nĩ ihinda rĩa kwĩra Ngai mũico-inĩ wakwa nĩguo kĩambĩrĩria gĩaku. Mũico-inĩ wakwa Ngai nĩho kĩambĩrĩria gĩaku. Ndirarega, nĩ ũrehirie na no wega nĩ wagĩrĩire kũhũrwo nĩ andũ othe. No ndĩrenda gũkwĩra mũico-inĩ waku nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa Ngai. Na nĩ tondũ wa ũguo-rĩ, Hagari akĩhingũrwo maitho. Reke ndĩmuonie hinya wa gũkaĩra Ngai, ũrĩa Ngai angĩka kũrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩmũkaĩra. Hagari nĩ akinya handũ auga I surrender it. Ona ndirĩ na kwĩyĩrutanĩria kũngĩ. This is beyond me. This is beyond my strength. This is beyond what I can do. Hagari
Hagari ni akinya ni ateaneria mothe na iga mwana haraihu no ni kuri Ngai uiguaga mukayo wa mwana ni kuri Ngai uiguaga ikayana riria ungikaya ni tondu togukinyirira ati we nowe ungikikorwo atiriri ati we nowe ungiruga makanya ndenda tutengera na ihenya ibuku-ini ria Esteri. Ndenda tutengera na ihenya ibuku-ini ria Esteri ni tondu ona mathaa matiratwitikiria tukorwo tugiikara haha muno wiki mudi-ini gia gu celebrate kimudi-ini gia gu celebrate kimudi-ini gia gu celebrate mwerekeri wakwa ni njui wi hamwe nani na ni tutwaranite nawe wega nigetha haria ndaremerwo kandeithiriria. Esteri 2 muhari wa Esteri 2 15 part B. Ni ndirenda guthoma karugano kau kangi kana thome na riri ihinda riria Esteri mwari wa ndenda part B o hanini tu. Nake Esteri ari mwitikireku ni andu othe aria muonanaga. Eke njaririe mundu ndimwire iguru rigie kindu gitagwo favor kana gwitikirika, na ndirenda kurika muno tondu ni ndioka na topic iyo. Njaririe mundu ndimwire atiriri ati ni kaba gwitikirika maitho-ini ma Ngai ona andu mangikurega. Ibrahimu ni ariganirwo na ti kuriganirwo gwa kwiyendera, ni kuriganirwo tondu ni gutindikiriria tindikireirio undu-ini uyu. Nake Sara ni ariganirwo ati niwe wathaithite undu uyu nigetha kiundu giki gikorwo gigikika. Muiritu ari muruti o wira kawaida ta aruti aria angi ndiramenya mararuta wira hau. No mundu akora kora ari undu-ini uria ari ni undu wa gutindikiririo. Hagari ni akinya handu ona te mwisho wake, na Hagari ni atuika wakurwo ni hinya na muraika ni amumirira na ni ahingurwo maitho. Ndenda kwaria uhoro wa mutumia ungi wonanirie uhoro wa gwitikirika kunene. Hagari ndauma kairitu gacongi auma kairitu ka wira kairitu kangirutire wira oro uguo. No ngithikiriria uhoro wa aruti a wira aria mandikagwo makoragwo airitu aria ngamatahitwo ngakuma ko makarehwo kuna magatuwa aruti a wira. No kirikaniro ni kirari uhoro wa mutumia ungi haha, ni kirari uhoro wa mundu ungi nigetha tutige kuhangina Hagai muno. Twari uhoro wa Esteri. Esteri ri ari mwitikiriku, no riri ona mwitikiriku ogwo ari mwitikiriku ri ni hari kaundu gekikire, na gekikire thiini wa Esteri 4 muhari wa 15 wa 16 irauga atiriri thie unganie Ayahudi othe aria mari kuu Shushani riu mwihinge kuria irio ni undu wakwa na mutika mwihinge kuria irio ni undu wakwa na mutikarie ona kana munywe mithenya 3. Tarora andu marahoya ni undu wa kairitu fulani, tahoya andu marahoya ni undu wa mundu muna. Nikio gitumite njikarire giti giki muthenya wa umuthi. We no wage gukorwo ri na challenges, no ni njui ni kuri na andu mari na challenges. Ngiri na andu ingi maranyandikira thimu-ini makanjira turirikane twi guku Doha, makauga turirikane twi guku bururi wa nja na maundu kuri andu nginya mehithaga handu makanjira ndikioro njariria ndumira tu oihoya ria ndagika cigana ona ndirithikiririe ni tondu kuri ari ona ndetikiritio gukorwo agithikiriria mahoya. Ndenda tunyitanire andu igana ona ni tondu wa andu acio mahinyirireirio nigetha Ngai atuike wa kumahingura maitho na atuike wa kumonia githima kiria marinyuagira na kiria matakanyota ringi na kiria matakona ruo ringi kiria matakaigwa kunyaririka ringi. Amahingure maitho nigetha kiria metitwo niwe kiria makuithitio ri gituike gia gutuika kirathimo. Wira uria uri naguo ri utuike gutuika wa kirathimo. Kiria ukuite ri gikorwo ni gia kirathimo ni amu riria wombirwo. Jeremia erirwo atiriri ati ndakui ona utaingirite nda-ini ya mamu wanyu
koguo hari kiria Ngai ekerire thiini waku na ni tondu woguo ri Esteri ni atumana thiei muthaithane ni undu wakwa tuthaithane ni tondu ucio uritwo ni hinya na kirikaniro ni kirauga Esteri ari mundu mwitikiriku nikio giatuma thome haria part B ati kirikaniro ni kiratwika ati Esteri ari mundu mwitikiriku no riri ni hakinya handu athaithana thii muthaithane ni undu wakwa ni tondu wa task iria ri mbere yakwa kuri uguo ri ndina kwariria mundu hau we uritwo ni hinya njoke njaririe mundu uri uramenya hari utaski Ngai akuigire mbere yake kuri oro uguo ri bururi-ini wa Kenya ni gu celebrate tura celebrate ni tondu ni twatangathirwo muthamaki wa bururi na ni wega we have to celebrate no ni turi na andu aiganona manginyitana ni tondu tutirarega gwitikirika kurari hamwe na mutongoria ucio ratutongoria no ni kuri na andu aiganona manginyitana ni tondu wa task iria yagia mbere yake Esteri aramera mwihinge kuria na kunyua ni ndigugwatha wihinge kuria na kunyua tutigagikene tukenereruke turiganirwo ni kuri na task iri mbere itu amen tunyitanire ni undu ucio rona akinyite muico wake na tucoke tunyitanire tutongoretio ni ibuku riri ria Esteri karugano ka Esteri ni tukoyo uria gathiaga ni tugoka kwaria uhoro wako muthenya ungi no ni arathaithana na to Esteri tu ingithie hutahutitie ni kuri na andu aiganona marerana nyitanai muthaithane ni tondu wa wira uria wagia mbere yakwa koguo ke njaririe mundu ndimwire atiriri na ni twitikanirie ni tondu wa wira uria wagia mbere ya mutongoria wa bururi mbere ya andu aria maigirirwo ite-ini cia Kenya mbere ya andu aria turarora iguru ati nio megutwika gutwatha amen na hau ni hega ni kwagiriire oro na kuri uguo ri ndenda tuthie mbere ya Ngai na mahoya ni ndiu kana ngoro ya mundu ni yatwika ya ku encourage ko muthi no ni ndeigua ngoro yakwa ihuritwo ni hinya kuona riria ndirakwariria waga gukinyita njugaga giki ni giakwa nie no nie ndiraririo ngerwo coka maruni coka wira-ini ni tondu tungata uyu ni nie ngwihokeire na ngwihokeire ni undu wa andu aya thank you ni kunyitanira nani ndenda tuhoye ndenda tuthie mbere ya Ngai na mahoya na tondu Ngai witu ni mwihokeku Ngai witu ni onaga na ndendaga andu maraikara merigitwo ihinda-ini riri ria gu celebrate niguo Saitani angihiuka na kiundu ni tondu andu othe ni celebration-ini mari no gutire mundu uranyitana iguru rigie mahoya ndona mwerekeri wakwa githio na mbere na guthoma hau ha Esther ndirona ta hamukenia muno tondu arona atiriri niki warega guthoma hathire atia ati akimera mwihinge kuria irio mithenya itatu utuku na muthenya nani ona airetu wakwa ni tukwihinga kuria irio irio ota uguo na thutha wa ucio njoke ndonye he muthamaki njike undu ucio utatwaranite na watho uria wathanitwo na ingitikirika ri ucio utathanitwo ni watho na ingikua ri ngikue tondu ucio Mordekai agithiera nake agika maundu mothe maria Esteri amwathite eke muthenya wa umuthiri tondu rucini ngioka mihariririe-ini ya ngioka ri ni tukumenyaga ni tuikarite twirigiriire ni gugutangathwo mutongoria wa bururi na ni wega riri ni ihinda riria turetereire muno na Ngai ni atwikite wa kuonania hinya wake uguo ri Esteri ri anjariirie na kunjira ati ibuku ria Esteri ri njariirie na kunjira ati ona kungikorwo kuri na ihinda
ihinda rĩa gũ celebrate. No wega kugie na andũ aiganona mangĩrũgama gathenya-inĩ gaka ithenya-inĩ rĩrĩ nĩgetha tũtuĩke gũthaithanĩrĩra bũrũri witũ nĩ ũndũ wa arĩa maikarĩra itĩ-inĩ, nĩgetha Saitani ndakahiũke tondũ akoragwo arĩ mũhiũ, ndakahiũke meciria-inĩ arĩa mabangĩte kũnũha magĩe na ũhoro wa gũtuĩka ndundu na arĩa matuĩkĩte marĩ na mũbango mwega igũrũ rĩgiĩ bũrũri matuĩke a kũgĩa ndundu na arĩa marĩ na mũbango mwega igũrũ rĩa bũrũri. Tũgie mbere-inĩ ya Ngai, tũthaithe Ngai nĩ ũndũ wa atongoria aitũ, tũcoke tũthaithe Ngai nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio ũiguĩte kũrwo nĩ hinya. Ngai amũrathime. Rekei tũhoe. Ngai ithe mwene hinya wothe nĩ tuoka mbere-inĩ yaku tũkwĩnyihĩirie, tũgĩgũcokagĩria ngatho tũkiugaga wĩ mwega wĩ mwega wĩ mwega. Nĩma gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, we wĩkaga maũndũ me hinya na maũndũ ma kũgegania. Hana hoire ihoya ithaka ona mũthĩ ũtũgĩaga hinya rĩrĩa twathoma ihoya rĩu, akiuga atĩ we nĩwe ũtonganagia, akiuga we nĩwe wambatagĩria thamaki, we nĩwe ũharũrũkagia arĩa angĩ, akiaria ciugo ciĩ hinya. Na mũthenya wa ũmũthĩ no twĩgiritanie na ihoya rĩu kuona atĩ ngoro cia andũ aingĩ nĩ gũkwĩrĩgĩrĩra irakwĩrĩgĩrĩire, ngoro cia andũ aingĩ nĩ gũkwĩhoka irakwĩhokete igũrũ rĩgiĩ ũtongoria na ũnene wa bũrũri ũyũ. Nĩ kĩonanĩtie ũrĩa we wĩkĩte nĩ tondũ we nĩwe wonanĩtie guoko gwaku kwa ũhotani igũrũ rĩgiĩ arĩa ũhete itĩ maikarĩre nĩgetha matuĩke a kũwatha. Nĩ wega nĩ tondũ Ngai nĩ wonanĩtie atĩ akwĩhoki nĩ ũtuĩkaga wa kwĩonania kũrĩ wo. Nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa ũguo wĩkĩte. Nĩ twagĩkũhoya tũkwĩnyihĩirie Ngai ũtuĩke wa gũthiĩ mbere o ũguo wonania hinya waku rĩ, o ũguo wathiĩ na mbere na gũtuonekanĩra rĩ, o ũguo bũrũri wa Kenya ũhunjĩte thayũ rĩ, o ũguo thiĩte na mbere na gwĩka maũndũ ma kũgegania rĩ, twagũthaitha atĩrĩrĩ atĩ ona arĩa wanengereria mawĩra macio o ta ũrĩa Esteri wamũnengereirie wĩra wa kwarĩrĩria Ayahudi na gũkorwo akĩrũgama ithenya-inĩ rĩa Ayahudi, ũguo noguo twahoya atĩ aya wanengera taski ĩrĩa wamaneri na wĩra ũrĩa wamaneri ũtũme Mwathani matuĩke a kwĩhokeka, matuĩke a kũrũgama na kuonanĩrĩria Ngai atĩ we wĩ hamwe nao. Nĩ wega nĩ tondũ we nĩwe ũheanaga ũũgĩ. Kĩrĩkanĩro kiugaga gĩaku kiugaga thĩinĩ wa thimũ atĩ we nĩwe ũheaga thamaki ũũgĩ na ngoro ciao nĩwe ũcihoreragia. Ici cia thamaki aya cihorerie nĩgetha ciathane ũrĩa wendi-inĩ waku ũtariĩ. Ndagũcokeria ngatho ngwĩnyihĩirie nĩ tondũ wa mũndũ ũyũ ũrĩtwo nĩ hinya na mũndũ ũyũ ũraigua takinyĩte mũico wake. We Mwathani muonie atĩ we nĩwe ũheanaga kĩambĩrĩria kĩerũ kĩa ũndũ ũngĩ mwerũ. Ndagĩgũtĩĩa mũno makĩria nĩ tondũ Ngai nĩ njũĩ atĩ nĩ ũgũtũma kũgĩe na ũndũ ũngĩ mwerũ o ta ũrĩa watũma kũgĩe na ũndũ mwerũ bũrũri-inĩ wa Kenya rĩ, ũguo noguo twetĩkanĩria atĩ mĩtũrĩre ya aya makwĩhokete rĩ nĩ ũgũtũma kũgĩe na ũndũ mwerũ, ũndũ ũgũtũma mamenyekane Ngai atĩ we wĩ hamwe nao. Gĩthiĩ na mbere na kũmonekanĩra, gĩthiĩ na mbere na kũmarathima. Mũndũ mũrwaru mũhonie, ũyũ ũrĩtwo nĩ hinya mũhe hinya, ũyũ ũrĩte njĩra mũcokie na njĩra, ũyũ thĩnĩkĩte nĩ mbeca mũhe kĩu abatarĩte nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Ngai. Ũngĩonania hinya waku Mwathani rĩtwa rĩaku Ngai nĩrĩo rĩgũtũra rĩgocetwo tene na tene, na nĩ wendo-inĩ waku na wa mũrũguo Jesu ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. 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 Nĩ thengio nĩ kũnyitanĩra naniĩ. Na nĩ ngwarĩria mũndũ ũtarĩ mũhonoku. Ndĩmwĩre kĩambĩrĩria gĩthima kĩa mbere gĩa kũnyotokera nĩ gwĩtĩkĩra Jesu atuĩke mũkũhonokia.
Jesu akora mutumia Mũsamaria gĩthima-inĩ, amwĩrire maĩ macio ona wamanyua nĩ ũkanyota rĩngĩ. No wakunda Jesu atuĩke mũgũtongoria, mũkũhonokia, atuĩke mũgũteithia, gũtirĩ hĩndĩ ũkanyotera. Akũninagĩra nyota. Na nyota nĩ kuuga atĩa? Akũninagĩra nyota ya waganu. Ũcio tũraga ũkũhinyagĩrĩria. Kũrĩ ũguo rĩ, ndenda umbũre Kristo Jesu. O ta ũrĩa kwaheanwo New Dawn bũrũri-inĩ wa Kenya na kwaheanwo mũtongoria mwerũ. Onawe ndũtũme kwambĩrĩrie na kĩambĩrĩria kĩerũ mũtũrĩre-inĩ waku. Onawe ũngĩgĩtuĩka mũthamaki mwerũ wa bamĩrĩ yaku, arĩ niwe mũthamaki wa bamĩrĩ yaku. Aure ũngĩgĩtuĩka mũthamaki mwerũ harĩ ciana ciaku. Ũngĩgĩtuĩka mũthamaki mwerũ harĩ wĩra ũcio ũraruta. Kũhĩtũkĩra kumbũra Kristo Jesu arĩ mũkũhonokia. Cokera thutha wakwa, nĩ tondũ we ũgwĩtĩkia kũhonoka gũkũgĩa hamwe nawe. Uga Mwathani Jesu, nĩ ndoka mbere yaku, ngwĩnyihĩirie, ngĩkũhoya ũndekere mehia makwa. Ndĩ mwĩhia na nĩ ndetĩkĩra kumbũra mehia makwa. Kĩndekere mehia makwa rĩu, ũhonokie, no tũranie hamwe naniĩ. Ndeithia kuuga aca kũrĩ mawaganu, nĩgetha ngũrũmĩrĩre we wiki, na ngatuĩka mũgai wa muoyo wa tene na tene. Futa rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa ehia, ũnyandĩke ibuku-inĩ rĩa arĩa marĩ muoyo. Kĩndũrie ũhonokio-inĩ waku, nĩgetha ndũre ngũtungatĩte. Ndahoya njĩtĩkĩtie nĩ wanjigua. Kwenda-inĩ gwaku na kwa mũrũguo Jesu, ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Amen. We wahonoka, ĩtĩkĩra gũthura kanitha ũrĩa ũrĩ hakuhĩ nawe. Ĩtĩkĩra kũmathia ngwatanĩro yaku na Ngai. Etha kĩrĩkanĩro ũthomage, nĩ tondũ wa wĩhokeku wake nĩ arĩkũheaga ũguũrio. Amen. Amen. Ngai akũrathime. Nayo namba yakwa ya thimũ nĩ weno. Ndĩrona ngĩrwo heane namba yakwa ya thimũ. 0727 068 211. 0727 068 211. Be blessed. Amen. Amen.